Ũmũthĩ gwatinda mĩrũrũngano ĩrĩa ĩgũkuruhanagia aruti wĩra ho kuma honge itiganĩte thirikari-inĩ ya kaunti ya Nyandarua. Naguo mũrũrũngano ũcio ũngĩ ũgĩkuruhania onjoria, aya othe makĩerekera nginyagia wabici-inĩ cia gavana wa kaunti ya Nyandarua Kiarie Badirisha. Aruti wĩra aya maratetia kwandĩkĩrwo marũa ma kũherithio matamenyithĩtio, gũthamathamio hamwe na gũtũũra gĩkĩro-inĩ kĩmwe kĩa wĩra kwa ihinda iraya gatagatĩ-inĩ ka mangĩ, maũndũ marĩa kũgerera mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya aruti wĩra gũkũ Ernest Macharia augĩte no nginyagia makinye mũthia. Kĩrĩa gĩtũmĩte tũcemanie mũthenya wa ũmũthĩ, twacemania nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ aruti amwe aitũ a wĩra nĩ mahetwo marũa matagĩrĩire marenga mbeca mĩcara-inĩ ĩrĩa already ĩtaxĩtwo ĩgakinyio mũico, na ũcio ti ũndũ wĩtĩkĩrĩkĩte, na nĩtũĩ ona gavana ndaroĩ ũguo. Nĩkĩo gĩatũma tũmũrehere petition ĩno amĩthikĩrĩrie na review maũndũ macio unconditionally. John Gachara, mwandĩki wa ngwatanĩro ĩno, nake oigĩte maheanĩte mũkana wa thikũ 2 na mateta mao maga gũthikĩrĩrio gũtirĩ ũndũ ũngĩ magwĩka o tiga kũiga mĩro yao thĩ. Biacara kana ikonomi ya Kenya rĩu nĩ thũku na gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ũguo. Na angĩkorwo biacara nĩ thũku, gũtirĩ kũngĩtuĩka atĩ rĩrĩa biacara ithũkĩte nĩguo ahũria biacara aya marerwo mongerere mbeca. Angĩkorwo maũndũ macio matigũkorwo mahingĩte in the next 2 days, by Wednesday tũkorwo twĩ gũkũ, tũgũka na mathĩgĩ, tũgũka na vuvuzela, ona ũgũtwamia kũrĩa obici tũkũhinga. Mĩrũrũngano ya onjoria nayo ĩtabanirio taũni-inĩ ya Olkalau na Morogoro, ahũri biacara magĩũkĩrĩra thirikari ya kaunti ĩno nĩ ũndũ wa kwambatĩria marĩhi ma license cia biacara ciao na gĩkĩro kĩa igũrũ. Nĩ tũhinyĩrĩkĩte mũno tondũ nĩ tũrakorire tuongereirwo license na ĩkongerwo na mbia nyingĩ mũno. Rĩu thĩna witũ nĩ atĩrĩrĩ, andũ aya nginya matiratũhe invoice, ũrathiĩ kũrĩa kũrĩha license ũgakorwo nĩ nyongerere. Mambĩte gũtũkirĩra ũguo tekũmenya ũrĩa kũrathiĩ. Wameongezea na 50%. Tukashindwa bona hawakutuarifu. Ahũri biacara ya maugĩte thirikari ya kaunti ĩbatiĩ kũgĩa na gĩikaro nao nĩguo gũcirĩra ndeto ĩno, amu biacara nyingĩ nĩ hatĩrĩrĩku mũno. Maratwathire mekire public participation, yekĩirwo kũ, nĩ ametirwo nũ wa biacara wa public participation hiyo. No nĩ tũmenyete wega andũ public participation wetagwo andũ matarĩ na biacara makarĩhwo makerwo mahĩtũkie. Ithuĩ gũtirĩ mũndũ wa biacara wetirwo. Watupea muda wakae na sisi chini juu sisi ndiye huwa tunalipa. Mwandĩki wa thirikari ya kaunti ya Nyandarua Kanja Mũchina nĩeranĩire kũiguithania na aruti wĩra aya nĩguo kũnina ngucanio ĩno. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.